Ndio watiga mamu wanyu na muthuri waku nyumba. Na ni ndamarugira breakfast kiroko. Niguo ndacokire ngikora riu nguo. Riu murango no ingira murango wa kuingira nyumba maini. Mahingite ona gacuhi ka iguru. Niguo waingira ri ukihingura ukihota gukingira. Ngihingura tondu ari muhinge gacuhi gathi kari o ka iguru. Niguo ndakorire nguo ciao cia mami na muthuri wakwa ci hau gitini. Niguo ndathire bedroom na ndathi niguo ndagikorire maki have sex magwithitie nginya ndubithi. You are real mother. Yeah. Mamu wanyu mujiari no ingirire ukiona ni wacio ndamakorire maki have sex. Nindaiguire ruo ngirigwo ni ati ingika ngiuga ndigũikara njuthiririe njaga ya my mom ngicoka na sitting room. We ciana ciaku hindi o ciiko? Ciana ciakwa nona ni kwari kuhinge skuru mari kwa mathaini ro. After guikara tugioka December-ini ri niguo riu ndeto yekika mweri wa 10 ni macokire magithama. Ciana hindi o cigicagi ni gucoka nigetha ciukicoke thukuru? Aca. Kwamenya kuria gwathie ni gwabangirwo na ihenya? Ni kwamenyirwo uria gugubangwo na ihenya. No nie ni ndageririe guthie na ngimit ciana ciakwa na ngimera uria gwathie. Ni ukumahe uhoro? Nie ndamerire. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraito ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni tinambe kurokigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo magikinyanira. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya Marigu uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm. Gura mukawa wa Golden Palm ni kundu kwega gikohuruke na family yaku na arata aku na ni kundu kwega muno ngiuka urehe family yaku na muthenya umwe ugacira Golden Palm nigetha wigue maundu maria mothe tukoragwo tugikwira. Tukurehagira tafaria cia gugutara ukuhigio na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu makoro makigerera ona kwina andu moka guku nitondu mekwenda ku reduce ma stress mao na nikio twitagwo the Morio family, the only family with positive vibes. Guku nikuo tuga tutiendaga negative energy, nikio tuthii na mbeko tukeri maundu maria mothe tukwari na njira njega na tugacokia ngatho na tugathikiria andu tutekumajaji tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku. Tugithi na mbere thiini wa American tuthii na mbeko tukwone merekereria miekeria ikuo terio koragwo kiheo ni Promito Limited. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Number 2 nwega ngurikanite in Africa Properties Limited ni edia broti gothi guku bururi-ini marakwenderia broti kundu gitogwo Matu Kivandini. Broti ni cia muigana wa 50 by 100 kundu kwina barabara, kundu kwina mai, kundu kwina thitima na ngwira ugatika advantage opportunity ira turakunengera kuria gwa terrain nigetha wigire na kamugunda gaku.
waku broti rio ndio muigana wa ciringi 300,000 wariha cash wariha na mieri 6 ukariha 350 na nikio ingo tukwiraga wicikire kwani na CEO wa Trin Africa Properties Limited Mr Simon Mwangi kwatukira 0713 64 22 21 nigetho nawe wigire kamugunda na maundu maku mothe matuike magukora makigacira na tugacokia ngatho ni uri wagia mweke wa kwira mundu ngete ni kuri andu metagwo the Morio family ni uri waikiria andu aku link ya tafarira citu no ukorwo kenaga wiki na ndu waigiria mweke ungi mundu ungi nake atuike wa gukorwo agikena no wega itikira gwika uguo ne tutinamba kutukiararamia nyumba eno nigetha tuteko tukihute miture andu ingi muno tura kungihoteteka gacokeria ngatho ra metikira kurugama hamwe na thina project icio thire tuko tugika ngamucokeria ngatho cia mwanya muthenya umuthi na rugano dinaruo gwenda tukorwo tukigaya na muthenya umuthi na ni njudi na mugeni wa mwanya na kuringana rugano rera tunengera ni gwenda tuthikiririe rugano ru wega tuteko judge mundu tuthikiririe tuigue rugano ru at the end of the day ndamwira na ndamu advice tuwego na kuonania uthio wake tondu rugano rera tu ni very sensitive na ni gwenda turuthikiririe na njira njega tukumwita Jennifer no tirio ritwa riake karibu sana matuga kunyita ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi iria tukuharĩrĩirie na tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondu wa wendo waku toguo ndakumenyithia twina mugeni twinake haha her name is not Jennifer but witikie tugite Jennifer niguo are you comfortable tatugeithie hihi nigetha ni wiroragira tabarĩra citu kenjuge ni ndi wiroragira tabarĩra-inĩ cianyu na nikio ndiraugire ninguka kwiturura njarie maria ngoretwo ngigerera na ni wega muno tukiambiria tabarĩra tukomethi guku ni twaragia horo wa ma tutekuhithiriria na tugacokia na tukwenda gukwamukira hihi uciarirwo kwanyu muciaritwo murigana kenjuge ni ndaciarirwo county-inĩ ya Naikuru kundu gwitagwo Sorai no nie ndaciaritwo ndi wiki waciaritwo wiki nduri ka brother nduri ka sister na ndiri sister ni uguthoma ta ciana ingi cia kawaida ni ndathomire githomo giakwa o ta kawaida no ni aciari akwa ni makinyire handu makiremo ni kuthomithia koguo ndiahotire gukorwo ngirikia kirathi gia form 4 ndakinyire form 2 wakinyire form 2 ndakinyire form 2 kumia hau ni ndakianjiriirie uguo tumaundu twa haha na haria na niho ndokire kumenyana na muthuri wakwa 2007 kugo warikia watigire kirathi form 2 ama form 3 ndiathire form 3 ndakinyire form 2 wakinya form 2 ri ugucoka uhike thutha wa kahinda kaigana atia kumia 2007 nginya last year 2023 riu ri mundu uyu mugutungana nake tutambie riu gutuheo riu karugano riu ka your love life muthuri uyu ndendagia kirabu kimwe mwena wa kundu gwitagwo Kagwe we ni wendagia kirabu ehe gwitagwo Kagwe Githunguri Kagwe niko ndendagia kirabu na niho ndacemanirie na muthuri wakwa na muthuri wakwa ni twathire uguo na tugiikara uguo tukihikania na kindwara nginya kwao mucii ngimutwara gwitu mucii kumia hau ni ndikarire muno na kuu tugiuka mwena wa Nairobi na tukianjia maisha hindi mwa decide guka Nairobi riri odi ni utwite itua ni mukuhikania ni mutwitwo ni mukuhikania njira ni ekuikia to nginya ni andwarire nginya kwao na gutwara kwao ri at least ni ukuigwa mundu egutwara kwao iyo raini ni clear ngiona riu atiri undu ungi iyo riu ni weretwo rikiki mahinda maya ukidecide mundu ni we uyu na we ni ukumutwara kwanyu ni ndamutwarire gwitu na ngikimumenyithia kuri aciari akwa aciari aku hindi ni mamu wanyu na baba wanyu kana ni mamu wanyu eiki ni mami witu na baba witu okay no turi o kihiko-ini we tiga guteng'era nduri urahika
Mũrĩ introduction ini. Nĩ twaka introduction na nĩ etikirika. Na nĩ ndakĩhika na nĩ twakĩanjia mũtũrĩre. Agĩkũhikia we nĩ amenyaga ũrutaga wĩra warutaga wĩra wa kĩrabu. Nĩ tondũ arutaga he kĩrĩa ya manjani arutaga wĩra kũu Kagui. Koguo rĩu hau ndendagia nĩ okaga mũno. Rĩu nĩo twamenyanĩire. Agĩkĩona kairĩtu nyarari. Agĩkĩona kairĩtu na agĩgĩtua matua ma kũhetũka nako. Ahĩtũke nako na agagĩtuĩke mũtumia wake. Kumia rĩu nĩ akĩndutire kũu agĩkĩnjĩra wĩra ũyũ ndekwenda rĩu ngĩrute rĩngĩ rĩu tondũ nĩ ndagĩtuĩka mũtumia. Nĩguo twagĩthire mwena wa Nairobi tũgĩkĩanjia gũikara mwena wa Nairobi nake. Rĩu wĩ mũthuri na mũtumia. Mũthuri na mũtumia nĩ twathiĩ kwao na nĩ twathiĩ gwitũ. Koguo rĩu nĩ twamenyekana. Kwao nĩ amenyekana, gwitũ nĩ amenyekana. Rĩu rĩ mũgĩkĩambĩrĩria mũciĩ? Nĩ twakĩanjĩrĩirie mũciĩ na ũgĩgĩkorwo nĩkĩũĩ mũciĩ ndũkĩagaga challenges. Ũtuĩkaga mĩciĩ nĩ ndogo ya thikũ ici nĩ ngasi. No rĩu nĩ twagĩthiaga ũguo akorwo ndĩkĩrĩ na mahĩtia na ti mahĩtia macio no ũrĩa mũngĩkorwo mũkĩhĩtania tũgagĩsolve. Angĩkorwo nĩ hĩtĩtie ngakĩ apologize, angĩkorwo nĩ we ahĩtĩirie nga apologize. We nĩ apologize akũhĩtĩria? Ũcio nĩ mũndũ mwega. Kĩũndũ kĩrĩa gĩcokire gũkĩnyonia. Ambohorere rĩu rĩ kĩhiko gĩkĩ mwaingĩra rĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na ciana? Nĩndagĩire na tũirĩtu twĩrĩ tũmahatha thaa ici me form 4. Tu nĩtuo twana tũrĩa wagĩire? Nĩtuo twana tũrĩa twatanahirwo natuo nake. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩno we waingĩra kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ wathiĩ gũtuĩka housewife kana hena wĩra ũngĩ warutaga? Nĩ anjigĩire kawĩra ga saruni. No rĩu wĩra ũyũ wa saruni corona yoka wĩra ũkĩamba gũgĩthiĩ thĩ na ngĩkĩhinga wĩra ngĩgĩtuĩka rĩu ndĩ wa gũgĩikara nyũmba. Rĩu hĩndĩ ĩno mũikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko rĩ mũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka igana na mũthuri ũyũ? Kumia 27. 27 ĩyo nĩ na mĩaka igana? 10 na kĩndũ? Nĩ 10 ĩrathiĩ almost 10. Ĩrorete thiĩte kũrora 20. Rĩu hĩndĩ ĩyo kĩhiko gĩaku gĩkoretwo kĩhana atĩa kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo yothe? Mũthuri wakwa nĩ agĩkoretwo ndiakwĩra gũtiagaga njũkĩrĩria gũtiagaga no rĩu mũgagĩikara thĩ mũgakĩaria. No last year before kinyĩte hau rĩ hĩndĩ ĩno mwĩ thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ nĩ mũrathiĩ mũgacera kwao na mũgathiĩ nginya rĩmwe mũgacera kwanyu? Nĩ twathiaga no 2017 rĩ my mom nĩ twathiaga mũciĩ gwitũ no my mom makĩamba gũtigana na my dad. No hakĩrĩ itũmi iria ciagĩtũmire matigane na kumia rĩu hĩndĩ ĩyo. Rĩu mamu wanyu nĩ matigana na baba wanyu? Matigana na rĩu Tio kahora tuthio kahora twina time ya gũthikĩria rũgano rwaku. Magĩtigana na tũgĩgĩthiĩ mathiko. My dad nĩ acokire gũkuo nĩ damu ĩrĩa ya Patel ya 2017. Arĩ ũmwe wa arĩa makuirwo? Wĩ pole sana. No igua nĩ mambĩte magatigana na my mom. Nĩ wathiĩ mathiko ma baba wanyu? Ti ndathiĩ, nĩ twathiĩ. Na mamu wanyu na mũthuri waku? Nĩ twathiĩ othe na twamũthika. Kumia hau mũthuri wakwa nĩ twanjĩrĩirie kũhĩtania. Akorwo nĩ kũmbana no rĩu tũgagĩcoka mũgakĩaria o ta ũrĩa mĩciĩ ũguo. Kumia hau rĩu mũciĩ wakwa ũrokire gũthira. Before ũkinyĩte hau nĩ tũthiĩ oro kahora. Rĩu mũthee nĩ mwamũhurũkia, mathĩ nake nĩ matiganie na mũthee. Mathĩ matigana na mũthee gũthiĩ kũ? Nĩokire kũndũ gwĩtagwo Kawangware
sorry ti Kawangware gwĩtagwo Zambezi kũrĩa Mũgũga ũrete Mũgũga ehe na kĩiga kĩrabu gĩake Gĩnabia no nĩ rũni oete akĩremwo nĩ arutanga nĩ agĩkinyĩra andũ nĩ ũkĩ atumia nĩ acema na kĩ maũndũ maingĩ akĩenda kũiga wĩra kũndũ kũngĩ nĩ akĩoire mbeca no ya mbeca ici rĩ ndahotire gũkorwo akĩmanage kũiga kĩrabu kĩu rĩu endaga kũiga athire na mbere na kĩrĩa athiĩ ũguo arutanga nĩguo akinyire handũ akĩremwo rũni rũrĩa tondũ nona ndaigire wĩra akĩremwo nĩ kũrĩha okay aremwo nĩ kũrĩha rĩ akĩremwo nĩ kũrĩha agĩtahwo indo ciothe agĩtahwo nginya beddings agĩtahwo indo ciake ciothe agĩtahwo kila kindu nĩguo ahũrĩire thimũ akĩnjĩra hihi nĩ rĩu wathiĩ ũũ no mbeca iria ndakwĩraga ndoire njige wĩra na tondũ ndiahotire niĩ nĩ ndeka atĩa rĩu nĩ ndagĩkinya handũ ha gũtahwo nĩ kũremwo kũrĩha rũni ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ niĩ na ndikĩrĩ na ũteithio ingĩhota gũgũteithia tũgũteithania atĩa akĩnjĩra rĩu niĩ ndirĩ na mbere na thutha tondũ nginya mangua indo cia gũkomera nĩguo ndamwĩrire nĩ ngũmwarĩria kwa kahinda menye ũrĩa ngwĩka ũrĩa ũkũmũteithia tondũ nĩ mamu wanyu of course na ndiĩmũtigania na ndarĩ na mũndũ ũngĩ wa kũrĩrĩra tondũ we nowe mwana wake no nĩ gwitũ ona before kinyĩte hau ũguo rĩ relationship yaku na mamu wanyu kuma wĩkana have you been friends akoretwo mũrata wakwa a very close friend of you ona ingĩonire ũndũ niwe ndambaga wa mbere kũhũrĩra thimũ kũmwĩra akĩnjĩra akanyũmĩrĩria akwĩra mũtumia ikaraga ũũ mũtumia nĩ kũũmĩrĩria koguo akoretwo mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere rĩu rĩ mamu wanyu akwĩra rĩu indo ciake ciothe nĩ cioywo rĩ ũgwĩka atĩa we ta mwana wake nĩguo ndaikarire na mũthuri wakwa na ngĩmwĩra ũrĩa gwagĩthiĩ ũthũ nĩoĩ my mama akoretwo akĩruta wĩra ena kĩrabu na kĩ nĩguo anjĩrire rĩu tondũ my mom ti Mũgĩkũyũ nĩ Mũtaita akĩnjĩra handũ hathiĩ Taita kata ngĩũka gũkũ tondũ kwa my mom nĩ Taita no ahikĩte Naikuru kata ngĩũka gũkũ aya ngĩkĩona no wega tondũ mũthuri wakwa nĩetĩkĩra that's a good thing nĩetĩkĩra nĩguo okire agĩikara okire gwakwa kumia mweri wenana last year na tũgĩkoretwo tũgĩgĩikara wega we nĩ gũikara we rĩ nĩ ikara nĩ wamũhe rumu yake nĩ ikara rumu yake tondũ twagĩakĩte gwitũ ti gũkombora nĩ mwakĩte kwanyu nĩ twakĩte gwitũ ngĩkĩmũhe rumu yake na tũgĩgĩikara ũguo nona nĩ kumia mweri wenana mũthuri wakwa nĩ acokire agĩkonwo nĩ andũ aya makĩraga mũndũ nĩ mekũmũthambĩria mbeca na akonwo rĩ niĩ ndambire kũnjĩra tondũ nĩ ingĩamwĩrire nĩ gũkonwo arakonwo nĩguo ndonire mũndũ ndarathiĩ wĩra aratinda hau arĩrio nĩ mathĩ twĩ hau tũkĩaria ũkona ena stress nĩguo anjĩrire rĩu mũthenya ũrĩa ndaumire haha gwathire ũũ no ngĩkĩmwĩra rĩu tũgũcoka twĩke atĩa tondũ nĩ akonwo mbeca ciake ciothe nĩ akonwo mbeca ciake ciothe gwatuĩkĩte nĩ gũthambĩrio mbeca no harĩa rĩu ciathambagĩrio rĩ hokire andũ ta thirikari gwĩtuĩka biacara ĩrĩa mareka ti njega mbeca iria agĩtwarĩte ithambio ticio cigĩthiĩ rĩu nĩ anjia kũgĩa stress ũrĩa aruta wĩra nĩ abutwo nĩ kũnyua rĩu ndarĩ wĩra niĩ hĩndĩ ĩyo wehe wĩra ũraruta we
ndire raikara nyumba koguo inyuothe mwi nyumba riu ithuothe nyumba mwina mamu wanyu mwina muthuri waku nawe yes no ni mutumia ni wa gwibanga ringi wayo twa gitunguru ndwihuthira tuothe na tena mamu wao ni amusupportagi mother in law ni amenyire uria gwathie na ni amuheaga ni atuheaga kuria tonona renti tutirakiria niguo ni ndonire maisha maya asa riu tubia turia ndina tu ni twathira ngingira ni ndari na ciama cia atumia ngiuga reke thie nyone kana ni ngona tubeca nyanjio na korwo ni kawira ndio ru nginya ciana nyina ni wararihira riu school fees nyina mother in law ni kwi mweri wa 11 no igwa mai mamoka mweri wa 8 twari horo wa last year okay mweri wa 10 niguo ndaumire nyumba ngitiga ndakimarugira wega breakfast na ngithie no ndakinya kuria ngiriganirwo ni ID yakwa tondu nona nduyo ya mbeca utari na ni cia gikundi ona mbere ukinyite hau utono tugwithio kahora ri relationship ya mamu wanyu na muthuri waku ni yari njega ni maharagie wiho to story uguo story cia kawaida cia hwaini uguo ni na ndiakionete hakiri nondu muru kana tuikarite wega o ta kawaida riu ukiuga uthie gikundi-ini ugakumbate mbeca mbeca ni ciakio urathi gukumbata jethe kaundu ingika tonona ndari wira na mamu wanyu ndari wira mathaini ronde kuhe cia kila kindu nona ngiuga ta mutumia ri nguthie gwetha mbeca gikundi-ini niguo ndagithire guthie bahati njuru ngikora ndire ID ni watiga ID yaku yes ngiwacoka riu kiugo ucoke mucii ngiuga reke njoke mucii tondu nona uria wa guarantor wakwa arikuo ni akinyite no ndiari na ID niguo ndacokire ucoka ngihingura ngitire ngigwa ngunyirire niguo ndahingurire ngiti murango endo akiona murango uria ukoragwo gacohika iguru ngihingura ka nyumba ya kuingira gwaku nyumba kuria riu gwitu twakite kuingira ngikora nguo iria ngumatigite nacio ri ciigite-ini hindi watiga mamu wanyu na muthuri waku nyumba na ni ndamarugira breakfast kiroko niguo ndacokire ngikora riu nguo riu murango no ingira murango wa kuingira nyumba maini mahingite ona gacuhika iguru niguo waingira ri ukihingura ukihota gukiingira ngihingura tondu ari muhinge gacuhi gathi kari okaiguru niguo ndakorire nguo ciao cia mami na muthuri wakwa ci hau giti-ini niguo ndakithire na bedroom we wona nguo he undu weciririe hakiri ciakwa cianjirire thie bedroom niguo ndathire bedroom na ndathi niguo ndagikorire maki have sex magwithitie nginya ndubithi you are real mother mamu wanyu mujari no aingirire ukiona ni wacio ndamakorire maki have sex nindaiguire ruo ngirigwo ni ati ngika ngiuga ndigwikara unjuthiririe njaga ya my mom ngicoka na sitting room o ni makuona ni manyona matigutiga riu nona nie ni ndakora magikoria mareka no ndonatinda ugicuthiriria ndiarugamire muno ni ndonire giko kiria kirekika niguo ndaumire ngithie sitting room uthie sitting room ri riu na ukati ya weri ndiu no wahingire murango na thiini niguo ndaugire reke njite my friend
neighbor waku okay onere giko kiria tondu mundu no uge ni kuigirirwo araigirirwo niguo ndetire my friend agiuka oka nona ni mahingite murango wa bedroom no nguire ire ogitini niguo ndamwirire nietha hagakorwo hena wira mugitigana no mundu no uge ki maundu maingi ngimwira neke twature gicicio kia bedroom niguo twaturire gicicio kia bedroom katini ndiakiri njokie koguo ni akionire uria gwathio nake no gukimaka oni riu we wamona matiatigire makimaka riu he undu tutaranyitana omethiinie kati yao marieri ndio no ahingire murango na koguo ndungihotire kuingira bedroom yaku ndihotire kuingira bedroom yakwa riu ria ndonire kabanja turite gicicio kia mbendi ni ndio niweta murata waku na my friend nioka noguo niguo ndekire na gikiona menjaga magwithitie madubithi kumia hau ni ndagithire borithi ndambire kuhurira mamu wao wa muthuri ngimwira uria gwathie akinjira ihinde tu icio itikai gukira haure Kenya mbehurire muthuri niguo ahurire muthuri wakwa akimwira mathi uguo niguo kwahanika ino ni tango mamu koguo ndakanire ndarugire akiuria atiriri mutumia waku no anga muhitanitie nake aca mutumia ucio waku ni akuhe yani ni aragutungata uria kwagirire akiuga ni ona ningukomete nginya nake kiroko kiu mathaini ro ni akigeririe kunjariria akinjira tuikare thi twariririe no riu ni ngikiona atiriri tondu hatire bata ndiatindire tugithie gukiaririria okay riu ri muona uguo na murata waku ri hindi niguo aturitwe guthii immediately borithi kana ni wetereire moime bedroom ndambire kuhurira mathaini ro mario bedroom akihurira muthuri wakwa akimwira nie ndahitiirie no tango mamuru riu niho mathaini ro acokire gukahurira thimu kunjira kana no twarie tondu ni agi confirm kwi muthuri ati ni horo wa ma na atiri undu ndimuhitiirie nie ni ndaugire ndiguthie tondu niki turaririria niguo ndaugire reke thie borithi ni ndatuire matua makwa o hau ikimathie riu na mbere tondu akiona mami niwe mwega ikimeke atia mathie na mbere ni uguthie borithi the same day borithi o muthenya murata uyu waku muri onake turi onake tugithie nake na ndaripotingirwe ni civil case no nie ndiathia kumaripoti tuikare thi tu solve thina ucio kana ki o mutumia hekiria koragwe gurire thiini wa nyumba yake wa decide the same day kuringana giko kiria ndona ngiuga ni nguthie ni mahe borithi security tondu riu nuona ni mahinga murango na ni ndatura gicicio koguo ariona kia ndatura gicicio kia koguo no ni murakaru niguo nderirwo ni civil case ngirwo thie kwa thuri a nyumba 10 na gwa cifu koguo ndwandikirie ubio na imwe itakiri criminal tondu mundu gwikoma na nyina ri iyo ni civil case gwo gwathire kabau ukiru we riu thi mu discuss ku mwethe athuri ni ndageririe no gutiahotetekire tondu we ni decide we is over wona ndathie riu ni mahingire riu nginya wa sitting room riu ndungihota nginya kuingira nyumba iyo kuria ni waheo borithi cikume thutha nigetha ukewe indo ciaku aca ni marega gukuhe
ndakirwo ni civil case ndahirwo nderirwo thie kwa thuria muthuri wa nyumba 10 na gwicifu no ni ndageririe no riu twathie nao ani mahingite murango mwathire nao twathire na civil ni mahingite murango wa sitting room ri kundu tingiahotire gwika atia ni ndagiekire muno tonona ndire kwa sister kana brother yakwa ingithie ndajirie ku ru ndathire kwa my friend uyu muma nake yes ni kejuge ni anyitiriire tondu ni ahire gwa gukoma ni aheagia kuri ugo no hakinyire handu muthuri wakwa kimenya ni kundira ikara riu kugu wakwa ni mahingire sitting ndwacokire ugicoka kuria ringi ukimatiga kuu ngiuga riu ri tondu uguo ni gwathie ri na turoka na cibũ na matiretikira kuhingura riu reke ndihanie mamu wanyu we ni uramuhurira thimu karaja ndingiahotire kumuhurira thimu onawe kono we no hurire mundu okay riu ri we ukio ciana ciaku hindi o ciiku ciana ciakwa nona ni kwari kuhinge cukuru mari kwa mathainiro ni mathiite gucera okay riu ri ugucoka riu ri ugucoka uthie naku riu ndathie kwa murata uyu wakwa makirega kuhingura twathie kwa murata uyu wakwa ndaikaranga ku ni acokire akimenya ni kundira ikara akianjia ona muthenya ungi nduguthie kurora gwake kana uthie urore kana mahingurire gwakinya ndatua gukinya au ngaigua hasa no riu hakiri andu maki ndathie ndaikara kwa murata wakwa ni amenyire ni kundira ikara na agituika wa kumurumaga na message ati kana ndira ikara gwake na ni muhiki kana ndira ikara nake akomenanie na to muhiki uyu murata wakwa ni muhikui muthuriwe ni akimwirire aca murata guo riru nginyagia na hau ri ni nguremwo tondu riu nona riu muthuriwe ni anjia kurumana ira murata gwe bangi no waiga uguo ni muthuri wa murata wakwa riu gukurumira ona no kumahe horo uria gwagithie uyu akiriho ku mutumia no nginya akire muthuri uria guthire riu gukumia hau my friend ni gwanjirire atiriri riu ndie gutigania uguo reke ngwethere tubesa ungika atia ungetha kanyu ni ndagithire ngetha kasingo ka ngirinya riu ni kungiikaraga riu kumia hau mathainiro ni angeririe sister-iniro ni mangeririe no ndiahotire makugeragia wikete mugetha mwariririe uhoro ucio twariririe uhoro uyu wike atia netha uhoro uyu tukimenye ni atia no ni ndaremirwo riu ri ni ukugira nguo ciaku ndiagerire tondu after guikara tugiuka December-ini ri niguo riu ndeto iyo yekika mweri wa 10 ni macokire magithama ciana hindi iyo cigicagi ni gucoka nigetha ciukicoke thukuru aca kwamenye kuria gwathie ni gwabangirwo na ihenya ni kwamenyirwo uria gugubangwo na ihenya no nie ni ndageririe guthie na ngimit ciana ciakwa na ngimera uria gwathie ni ukumahe uhoro nie ndamerire handu hamagacoka kumenya thutha-ini uria gwathire ni ndamerire riu amatariirie ate that's ukumera atia ndamerire baba wanyu akoretwo riurata wa nginya gitanda-ini na cucu wanyu okay my daughter ni ajuri no wade tuire twins karia gakuru ni kanjuririe atirire karia gakuru kana
Karia ka mbere. No riu karia ka mbere. Mbona mam shushu walifanya hivyo. Karanja nindaremirwo kumacokeria. Nikawaambia hivyo ndio ilifanyika. Niliwapata. Manjiririo kurira. Riu ciana ni gucoka igicoke thukuru. Niciacokire cukuru matia mathaini riu tiwe akirihagira ciana cukuru. Na ciana igicoka thukuru. Na magicoka cukuru. Nguo kuruta kundu gucigira ni ingio kugura. Okay, my friend tondu ni tuiganaine nake kiugai. Okay, ni wakuheire ciake. Ni waire. Riu ni ugwiciria muthenya umwe gatagati-ini ga season ino yothe mathaimi ni mugutungana nake life. Ni twacemanirie nake. Ugithi kuona ciana. Ugithi kuona ciana. Ni ukumuhe uhoro ucio wothe. Nilimwambia. Ndamwirire. No we arakwira umiririe. Mwira mam ni ndarimo. Ndiota. He ucio ni mutumia wa gucokaniriria, ucio ni mutumia wa goro. Turona arenda muri ndakone thina. Riu njurie we ndugwiciria riu ni watigana na aria fiuma muthuri ni arakuhurira thimu. My friend uyu ndiraikara gwake ni gwanjirire aca to ni mahuragira thimu. My husband ni ahuragira thimu muno. Riu ni ndauma riu ku akinjira ni ethogie thayo kenguhe namba kenguhe to thaici Safaricom nduoya namba utari ya indire na kila kindu gikuria na ni marega kuingura reke nguoere ID reke nguoere namba na indire nigetha matige kuhurira thimu nietha wambe ugie na peace of mind waache kukusumbua. Mamu wanyu ni akuhuragira ni ahurire ta maita meri no ndioire thimu ciake muthuri niwe atinda akihurira no ndiumire njoete thimu. Riu ni mugucoka muonane nao hindi ingi tutire tuonana. Good. We ni uri anko kana guka wanyu kana cucu wanyu waciire wa mwena wanyu no horo ucio? Mwena wa maindandiri ni ndaciire na anko na my aunt no amwe tahe my aunt wanjirire nie koni nie ndingiko giko kiu ndimatigi uguo. Ngimuria anti wanjira uguo niki ingi magera ngero ngimwira riu nanie ndihota tondu riu hakinya ni gwika ucio ni your mom na hakinya ni gwika ngero thirikari ndikwenda kumenya kana ni your mom kana ni your husband. Haya kiuri kiu kingiri mamu wanyu ni ari sister ni ari mamu wao ni ari uncle ni ari andu acio? Ni ari no mwenderire akinjuria kama sister angika uguo niki ngimwira uguo niguo gwathire na akimuhurira thimu na agiconfirm na akimwira no ni ageririe uria mangionana no uyu ni aregire my mom ni aregire mamiti na my aunt kuguo nao ni moyo horo ucio moyo. Riu kuma hindi iyo muturire waku ugutiki direction ihana atia? Ekenjige karanja muturire wakwa ukoretwo wi muritu tondu riu nona my friend ni anjira tondu muthuri wakwa ni amenya your husband ni ara numana message undu ringi guteithia no ngwetheire kanyumba na nona nake no kuhinyaniria no mundu wakwa hacu ni andeithirie akingomborera kanyumba ka ahire 2,000 na ni ndari na 2,000 koguo ngioya kanyumba kuria wathia ukomba mbeca ndwakombeirwo ndingiahotire tondu nona riu aindi nyumba na ni marega kuhingura riu ugithii ugikombora kanyumba ngikombora kanyumba ngenjiriria jamba wa mbere ndambite kwaga kwitikira tondu
nindacokire ngithie ngikorwo ngĩigua mwĩrĩ ũru ngithie ngikora ndĩna mũrimũ wa cukari. Mũrimũ wa cukari? Na nĩ wa gwĩtheca. Mbere ũtanona gĩko gĩkĩ rĩ, nĩ warĩ na mũrimũ wa cukari? Ndirĩ ndagĩa. Mũrimũ wa cukari wagire immediately wona gĩko gĩkĩ? Ndona gĩko gĩkĩ after gũikara ta 1 month gũthiĩ thibitarĩ na gũthimwo na ngĩrwo ndĩna mũrimũ wa cukari. Rĩu rĩ, hena wĩra ũraruta tondũ nĩma nĩ wagĩkomborerwo kanyũmba na wathi kũrĩa, hena kawĩra ũkũruta nĩgetha ũkĩone mbeca ciaku? Ndanjĩrĩirie kũhũra nguo, no rĩu nacio ngathiĩ thaa ingĩ ngaremwo tondũ nĩwona rĩngĩ cukari wĩ igũrũ. Ngaremwo. Ngathiĩ thikũ 2 cukari rĩngĩ na nĩwona wĩra wa nguo nduona o mũthenya. Rĩu thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ ino? Tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ last year rĩ, na rĩu kuma last year, kuma hĩndĩ ũhoro ũcio wahanĩkire August? My mom okire August. Ũndũ ũyũ wahanĩka October. October. Kuma October nĩguo ũkoretwo ũkĩikaria? Nĩguo ngoretwo. How are you surviving ũtarĩ na wĩra ũraruta no nĩ ũhũraga nguo? Nĩ thiaga o kĩbarũa kĩrĩa kĩoneka, no na thaa ingĩ nĩ thiaga ngaremererwo rĩngĩ cukari tondũ ta rĩu niĩ ndĩthecaga cindano na ndawa mixed-stand. Ndawa ĩyo nĩ kũgũra 800. Although rĩu nĩ heanagwo rĩngĩ gwa thirikari, rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora gũtirĩ. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ ngũrũkĩte nderwo gũtirĩ, no cia kũmeria na nĩ ndingĩkĩnyua ndawa cia kũmeria tondũ nĩ gwĩtheca ndĩthecaga. Rĩu wĩra wa nguo wanema nĩ ndonire tondũ nona ndwĩthi o mũthenya ngĩona aca. Nĩguo ndaingĩrire January, nĩguo ndanjĩrĩirie wĩra wa gũthiĩ ngĩthiĩ sacco ĩmwe ngĩũria wĩra ta ikanga. Na makĩnjĩtĩkĩra no nona ndiũĩ no nginya bundithio. Nĩ twathire mũthenya ũmwe na kandenge ĩbundithia wĩra. Hĩndĩ ĩyo ũrokĩra 5, mũgagĩtinda nake agĩkuonia wĩra, rĩu ũrĩinũka makĩhinga kĩndũ thaa 4 thaa 5, no nĩ wega ũgakĩinũka na rĩngĩ 300-400. Cukari ũkĩhaimba, wahaimba ndĩ wĩra-inĩ na nona nĩ kũrutwo ndĩraruta wĩra ngĩgwa. Kandi ĩyo nĩ manjoire na ndereba makĩndwara thibitarĩ gwĩtuĩka cukari wakwa wĩ igũrũ. Rĩu kumania na hĩndĩ ĩyo kandi ĩyo ĩkĩrega kũruta wĩra. Rĩu nĩwona nĩ mamenya mandamu ũrĩa ũrerutaga nĩ wa kũgwa, ũcoke ũheo ngari ya gũkĩrĩhagio kĩone wĩra. O ndathiĩ ngamera rĩu at least thaa ici ndĩ sawa, makanjĩra aca. Rĩu rĩ, December rĩ, ciana ciaku nĩ ikũhinga thukuru? Atĩ kana nĩ mekũhinga? Megũthiĩ, nĩ megũka gwaku? Cukuru ĩtiahingĩtwo hĩndĩ ĩyo. Kĩũndũ kĩahanĩka rĩ, nĩ October. November to nginya makĩhinge thukuru? Mathire kwa mathainĩro na nukuo makĩendereire gũikara. We nĩ wathire kũmona? Niĩ ndathire na ngĩkĩmera ũrĩa gwathire. Ũkũmera wamerire ndeto kwahingwo? Ndamerire ndeto kwahingwo na nĩ mamakire mũno. Christmas nĩ ũgũthiĩ kuona ciana ciaku? Ndiathire. Warĩ kũ? Ndatindire nyũmba ngĩrĩra. Ciana ciaku nĩ ciamenyaga kũrĩa cingĩgũkinyĩra? Aca. Rĩu we ciana wa decide cikare na mathainĩro? Nĩwe mũthuri nĩwe ahũrĩire akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ warega twarĩrĩrie ciana tũtikathumburanĩre. Hĩndĩ ĩyo kaĩ ũkuoya thimũ ya mũthuri? Ndakĩandĩka message thimũ ndiroya, no message nĩ ani textire akĩnjĩra rĩu tondũ warega gũka twarĩrĩrie ciana tũtikagĩanĩre na ndikaigue nĩ ũmarutĩte kwĩ mami. Hĩndĩ ĩyo aragũtũmĩra na thimũ ĩrĩa ya tene kana nĩ ĩno njerũ?
area ya tene mbere ucenjetie cenjirie raini. Haya riu ri kiure kiu kingi ni atiri riu ciana mutionanire nacio ndithemba-ini ndionanire nao onanite nao orita rimwe riu hindi wa maheaga uhoro. Haya riu njuri atiriri riu January ino ri muthuri waku na mamu wanyu ri mario kuria nyumba ni macokire wanjire macokire ni gucoka maime thutha umenye kuria meguthie after riu kwetherwo nyumba kuriha nyumba mandamuni ahe 2,000 na ndine ndetha nyumba ti haraihu na kuria twaikaraga. Ndathi muthenya umwe gwi Saturday ni ndahurirwo ni neighbor ngirwo haha karori na nindo irakua gwaku niguo ndahurire my friend uyu ngimwira nderwo aria ni guthama marathama niguo ndathire ndathi ni ndaremirwo ndiamakuhiriirie no ni ndonire ria ni rori irakua indo mona mamu wanyu hau aikarite ha mbere ya rori indo igikirwo riu uria urekira indo ni muthuri wakwa na hari na arume eri ngiremwo ngigwa uru ngianjia kurira ndiahotire kwaria nao. Riu the following day niguo nderire bestie wakwa tondu ona kwari utuku ngitigire ngiuga ndikwenda maundu na ni utuku niguo ndamwirire the following day reke tukaroka ngiroka ngimwira tugerere gwa cibu tumwire nwe no arakiririkana ni ndathite ni twathite nake kuu twathi na cibu agigithia gikiaria na muthuri wakwa akimwira nyumba ni ndirecirie kumikomborithia marie na thimu kana ni kuona na monana makuwa indo utuku ucio ndera murata wakwa ni tuthie utuku ucio the following day niguo ndamwirire tugerere gwa cibu muthenya uyu ungi twathie riu kuu twaikaraga ri niguo cibu ahurire muthuri wakwa akinjira he namba yake ndimuhurire akimuhurira thimu ya mbere yake ria gatatu niguo ire akimwira riu kuragithia atia ambire akimucinura akimuria uranjurire turaririria uhoro wake akimwira riu ri guku koragikuire nginya indo cia mutumia amuririe kana he kindu giake giakuirwo na akimwira nyumba iyo ni aramikomboritherie akimwira riu reke nguhe nginya namba ya mwene uria riu ndirakomborithirie mwarie nake ni amutumeire na magikiaria akinjuria ni ukwenda njarie na uyu kuratuika ni mukomborithie nyumba tondu ndakiheo namba ngimwira imuhurire tuyau ni nginya best yakwa niguo amuhurire agikimwira ni ndirakomborithirio na nyumba urindi ni ndite deposit na ngari ha rent mundu uyu ri mamu wanyu ni ukumenya kuria mathie na muthuri wa mathie mari mathire mari eri tondu nona indo cia gikuo na makiri ngari ni imwe makiri ngari imwe uguo ni kuga mamu wanyu ni woko na muthuri waku okay we kuma hindi ni rwarumirira ndeto iyo turwarumirira ni kunyitwo ni stress riu ni ndaikarire uguo ningeretie nginya ngaigua nginyite mwisho. Mamu wanyu ni muhuragira thimu umuthi uyu? Ndi ndamuhurira thimu kuma hindi iyo ti mundu uri wahurira thimu tondu ona ndagicenjirie namba ti mundu uyu. Ona ciana ciaku itingigukinyira ona maithinuru angikuhurira ndangigukinyira.
Riu ri kuma hindi iyo gicagi ona ndugithii gutiku ndugithia we ukoretwo wi iki. Riu ni njikaraga uguo na wira ni uraremirwo niguo tondu cukari ukiri nayo. Ni ukageria kugiginya na karanja no ringi ugakora nginya riu nuona wira ta ucio urathii wa bara cukari ukahaimba. Thaici wikaga atia? Riu thaici ni atia wikaga? Ni kuhura nguo. Uheagwo cibaro cia kuhura nguo na to muthenya. Beste yaku no mwaranagiria nake? Ona rimwe ni iguaga handu hena wira wa kuhura nguo akanjita. What have you decided before tugikwirira tugukwe? We utuite itua atia riu maica maku utuite itua kurorana kuri? Riu ni undu ringi hoya korwo no nyone wira kana kaundu korwo no nyone ona tubesha no nyanje nginya kawira. We no wikuoha njuiri? Njuiri ni njui. Njui kuoha njuiri. Ingigutwara handu saruni ni no hote kuohaga njuiri? Ndingiremwo. No hote kuoha njuiri. Okay, I will organize that. Riu ri nguria atiriri undu ungi riu ri ungitungana na your mom ta riu thaici ungimwira atia? Okay, mwaka ukiruga ni nderire Ngai anjohe yani ahe kumuohera ndige gukuania maundu macio tondu ona twatura gutiri hindi agacenjia egutura my mom. No ndingihota guikara thi nake o mariri kwaria nao. No arekire your mom? Ni ndamurekeire. What about your husband? Ungimwira atia? Onake ni ndamurekeire no ndingihota guikara thi twariririe tondu nie ndiamuhitiirie. Gitumi kia eke giko kiu ni ndigagwo. We ndona tari ngoma waingirire horo ucio tugitikia ati ni ngoma wakiingirire you know mathaini ro ngurie kiuria ri hindi o waikaraga na ori he undu mangiekirwo suspect wone kaundu haha gatirathie wega? Eke njuge o kamweri ucio wa August ri kindu muico-ini ni ndathire mathiko kwa muthuri gicagi tiendi no kurakiuraga. Wathi mathiko mau ma nimba kwa muthuri tiendi no kurakiuraga ni kwaurire muguthie na muthuri? Aca wende guthie na kwao gicagi? Ndathire. Niki? Ndathire. Watukire niwe uguthie? Ni nguthie. Ni kwaurire muno gicagi? Mathaini ro akinjira atiriri handu othie na mbura ino na ni gutikwi eke ukainuka rucio. Ningi kimuhurira thimu ngimwira mathaini ro auga tondu ni gukirakiura na nima ni kurakiura eke ngoka rucio. Akinjira ni sawa. Ni muthenya uyu ungi rucini ru ni ndatigite ndarura bedsheet koguo bedsheet ciakwa ciari theru. Riu gucoka niguo ndarigirwo ndakinyire kindu mathaa ma kindu thaa thita-ini riu kuma gicagi kwao niguo ndarigirwo atiriri guku ngigua ndi munogu ngiuga reke ndiigirire. Niguo ndakorire macuka nginya ni mathukanu ngigieterera oke hwaini no ndakorire mai mama kiri sawa. Ngikimuria kakora githiaga atia anjirire ni uria mundu rume iguaga ati kianjia kuma koguo makianjaniriirio hindi. We ndio we no suspect ria ndio no ukoro he undu gatagati kaku na your husband gatagati ka your husband and your mom? Ndieciririe. Ndungecirie? Ndingecirie.
we ku nyumba he saini ma ungionire mundu ima thini wa kiundu ni weciragia na ni ndonete ona nona togu wakorire macuka mathuki heno ndungionete ungiatumire suspect ati andu aya me hamwe kwari uhoro wa maasha muikarite metha-ini maikaraga atia ikaraga wega mathio na ndari na story nyingi tondu akiri thimu-ini na wa mbere my mom ndari ingira kitchen kuruga ati aturugire kana arugire muthuri wakwa ndari ahura nguo we no wamuhuragira nguo ni ndamuhuragira nguo ni ndarugaga kila kindu ni ndekaga wira wake no guikara hau na mutingecirie he undu mungimwethera kawira inu no na riu hindi no tungeciria niguo uyu athi athambio tondu hindi iyo agekorokire August no mieri minini niguo riu nake uyu agithambio ndwa suspectete undu ona uriku do you think you need counseling when you don't nafatara mundu guguteithiriria counseling tota riu ri utuku ri ngomete uguo ri ni nyonaga eke njuge mbica ĩyo ndĩrĩ ya nyuma maitho-inĩ makwa nginya ũmũthĩ ũyũ rĩngĩ nĩ ngomaga ngathitũka ngona mbica ĩrĩa ĩrĩkũ ĩyo ya my mom na my husband. How old is your mom? 53. How old is your husband? 46. Acio nĩ andũ a rika rĩmwe you know 46 it's not far kuma mwanyi no kamiji ta uguo kaya kuite na miaka igana mwanyi gucirite na miaka igana tigiririkana. How old are you? Nina 34. 34 na mwanyi how old? 50. I'll turn 53 this year. So ndukirute 33 34 minus 53 iyo ni miaka 19 koguo ri na hena mwaka wa gukua ihu kuma mwanyu akugirira na miaka 18 so you almost the same age mutigitiganite muno no mari sahio nake undu wa mbere no itaita matikuraga na ni mutaita. She's just a young, she look young. Na ni mundu wa kunjipondwa. I can imagine. Riu ri ngurie kiuria kia mwisho to ni ndikwenda tugitindio ro haha ri. Lesson ni undu uriku thomete, you know. There are people who are listening to us. You know, does it mean even your mother can be a threat in your marriage? No ndigorie ngiuga Karanja tondu maundu meko tiga ni andu matangiumira kuheana ndeto ta icio raheana andu ni maragerera maundu maritu. Okay, thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. Nigwendete uthikirie rugano ruu ruothe na nigetha tuthikiririe kwina andu mangiuga ni rwa makana ti rwa maitu depend no uri kwenda guthikiria no uri kwenda ku judge na that's a true story. Ona iguru na thĩ cinginyitana uhoro wa ma noguo ni kwahanikire that happened. Okay, riu njuri atiriri, you know, taru ngitungana mundu guteithio ngiuga guteithia ati you need counseling kana mundu akuhe wira no tuhe namba yaku. Namba yakwa ni ngumuhe. Tuhe namba yaku 0792 48 78 15. Good. Kiuria kia mwisho. Hii niki kiratumire wende kwaria rugano ruru tondu kwina mundu niki kiratumire wende kwaria rugano ra kuhutia nginya ruhutie nginya mamu wanyu. Why did you decide to share? Ndeugire reke njarie ndeto ino tondu ni inyiriirie muno. Ni thona ngiteithikia ona korwo no wira
akoni ta counseling iyo na ringi he mundu ukoretwo akigerera maundu-ini maingi amenyeto we andu ni ingi maragerera maundu. Thank you murori wakwa toguo waigua mawoni maria mothe maririo ha ucio ti murugamo witu ni murugamo wa Jennifer na ithu tugatuthikagiriria andu othe na kihoto tukamahe chance ya kwiyari na kwiiturura nigetha mundu aheane ndeto yake kuringana uria kwina kwagirira. Ni John wathikiria rugano ru aikorwo no wende gu support Jennifer, namba yake ĩ hau uguo ni atuhe ni 0792 92 48 78 15. Na wigani uri kothi ya njuiri na ni wakigua uria wiho, so namba yake ĩ hau uguo ungenda kumwariria, you know, I know people are going to call her, muhurirei mwaririe, give her your thoughts, mwaririe we ukota kumsupport, aikono wende kurugama hamwe nake murie. If you doubt the story, talk to her haha uguo nigetha ukorwo kimwariria na uhoro ucio niguo turi. Ni njiguite maundu maingi muno muhuro uyu wa riwa. This is not the first story, tuiguite story nyingi muno because things are happening. No kuri giwe nduru watungana undu toyu, but maundu ni mahapenaga. Ni tuonete ginya social media nginya andu magiite matunyitwo athuri ao ni sister ao. We know we have recent to that stories na ni joy ucio kiri uhoro ungi watukora. It shall be well na ni gukwagira na Ngai ena hinya. Most of the time nijitikagia ati Ngai atugerageria thiini wa maundu ni mangi nigetha atuharirie nigetha tukoima tutike kindu kimwe kinene. You do not know what is Ngai akuhariririe in future, so you just need to believe in God na be strong, and you also be strong because of your daughters nigetha mahote ona guthie na mbere na uturo na maundu mothe ni mekwagirira. Ngoya mwekio nigetha ngucokerie ngatho cia manyamu tondu wa gutwana hamwe na ithui. Ngai akurathime, Ngai agwike wega. Okay, kiarikiririo ucio mundu muhunu kagucokerie ngatho cia manyamu tondu twanite hamwe na ithui. Promito mari okuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na no wega ngurikani horo igitirin Africa Properties Limited. Thank you so much ntondu wa wendo waku twanete hamwe na ithui na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment. Tukwenda kuigua your thoughts about the story. Talk to us, twandikire hau uguo na tukwaraniria na horo cio korwo ukiri mwega. Ugikorwo wende gutwariria na basi tucia thimu 0794 308 645 na tugucokia ngatho cia manya muno. Joe mwekio gucokerie ngatho thie na wega tikuona wega raria thayu tikirige ndu makonana ni njito gukwa Karanja MC mubu wa mbere ya marigo ni wega.